Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akorwo arĩkia na ndagĩtarĩ Lucas Gacheru wa kũrĩa Kĩnangobu. Rĩu reke tũtirihe tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ na ndereti njega makĩria ĩkũrehe ũguni kũrĩ we mũciari ona kũrĩ we mũrutwo ona kũrĩ we rũciũ rwitũ, tondũ mwanake na mũirĩtu nĩo rũciũ rwitũ. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kothi cia moko, na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ thukuru wa NIBS, na thĩinĩ wa studio ndĩna ũmwe wa arũgamĩrĩri na arutani a matukũ maingĩ thĩinĩ wa thukuru ya NIBS. Ndĩna Mr. Alan Njenga gũkũ studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, Njenga gũtirĩ kĩũria oragĩra, acokagia ciothe. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Alan Njenga, wĩ mwega rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Nĩ kwega mũno, bwana Nĩguo. Kamau. Hey. Nĩ ndakena mũno nĩ gũcoka gũkũ Inooro TV na nĩgetha tũgĩe na kamweke ka kwaranĩria na aciari ona anake na airĩtu, makĩria maũndũ makoniĩ gĩthomo, tondũ ithuĩ tugaga tũrĩ tũrĩ arutani, focus itũ nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩgetha mbeũ njĩthĩ aya meragwo ũhoro wao atĩ wa mĩtũrĩre ya rũciũ rĩ, mamenye ona mũtũrĩre ũcio gwetagwo ũhoro waguo ũkwambĩrĩria rĩu, tondũ rĩmwe nĩ tugaga mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Na kwoguo no nyende aciari na no nyende ona anake na airĩtu arĩa marĩ mũciĩ, ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na ndagĩka nini cia kũruga maũndũ makoniĩ gĩthomo, ũthikĩrĩrie, na nĩ wega ũrie kĩũria, na nĩ wega maũndũ marĩa tũkwaria kĩrĩa kĩngĩtũma magũteithie no gwĩka. No ũngĩmaigua na wage gũ practice rĩ, hihi no wage value nene. Asante, Njenga. Otherwise NIBS mwĩ sawa, mũrĩ okuo wega? NIBS Technical College tũrĩ okuo wega na nĩ tũthiĩte na mbere wega. Mwathani nĩ atũteithĩtie mũno na thukuru ũcio no ũrathiĩ na mbere na gũkũra. Ta ũrĩa ndoigĩte rĩrĩa ndarĩ haha, nĩ tũrĩ na arutwo makĩria ya 6,000, na kũrĩa Ruiru alone twĩna ciana 5,000, irorete o 5200. Twĩna campus ya Nairobi na campus ĩngĩ kũrĩa Ongata Rongai, na kwoguo basically no njuge atĩ thukuru wa NIBS ũthiĩte o na mbere na kũgacĩra, ũthiĩte o na mbere na gũtherema kumanagia na foundation ĩrĩa yatigĩtwo nĩ mwambĩrĩria wa thukuru ũcio, the late Lizzie Muthoni wa Nyoike. Nĩguo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we Njenga, nĩgetha hote gũkũria kĩũria ndĩrenda. Nĩguo. We ũkoretwo NIBS kwa ihinda rĩigana atĩa, kana thukuru wa NIBS ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa? Niĩ ndaingĩrire thukuru wa NIBS year 2005. Ĩyo nĩ mĩaka 20 rĩu ndoretie mwaka wa 21. Na kwoguo rĩrĩa ngwaria ũhoro wa NIBS Technical College, njaragia ũhoro wa brand njũĩ kuma ikũrĩro rĩayo, tondũ ndokire thukuru ũcio wĩna mĩaka 4. Na kwoguo mĩaka ĩyo 21 nĩ ngoretwo ngĩtungata, na nĩ ndatungatire closely hamwe na the late Lizzie Wanyoike, na ngĩhota gũ capture kĩoneki gĩake na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa thukuru ũyũ wa NIBS Technical College. Nĩguo. Thengiũ mũno. Mĩaka 20 nĩ ihinda rĩega Ngai akũhete, na no egũkũhe ihinda rĩngĩ rĩingĩ makĩria. Ndakũria ũguo nĩgetha ngũrie ũhoro wa experience yaku na youth, tondũ nĩ wanjĩra kũrĩa kwanyu mũroraga maũndũ ma youth, mũfokacaga mũno na youth. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwarimũ Alan Njenga athomete rĩrĩa ũgũikarani na anake na airĩtu? Ũndũ ũrĩa thomete wa bata mũno, na nĩguo njĩragwo na arutani arĩa rĩu maroka gũthomithia rĩu, nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũthikĩrĩria mũndũ mũnini. No ũmũthikĩrĩrie na wage gwĩka ũrĩa arakwĩra, no nĩona nĩ wamũhe kanya ga kũmũthikĩrĩria. Na njugaga atĩrĩrĩ, Bwana Kamau, ona thaa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩte rĩ, na rĩngĩ mũndũ anoha thaa ĩtathiaga, anaiga nyũmba thaa ĩtathiaga, no thaa ĩyo maita merĩ mũthenya nĩ yaragia ũhoro, no ĩkũhe mathaa marĩa magĩrĩire maita merĩ mũthenya. Rĩmwe nĩ tuonaga andũ aya tarĩ anini, na mũno arutani nĩ metaga arutwo aya ciana, akoiga ĩhĩ ici nĩ ciana. No mũndũ ũcio ũngĩmũthikĩrĩria gatagatĩ ka mĩario ĩyo yake rĩ, no ũkuona kũrĩ kaũndũ mũrutwo ũcio aramenya, na ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũhota matua marĩa ũratua rĩ, kũhota kũ incorporate views ciake na nĩgetha mũhote kũnyitana. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mbere matukũ marĩa rĩu niĩ tani rĩrĩa ndakĩrĩ kĩrathi ngĩthomithia rĩ, generation ĩyo twathomithagia mĩaka ya 205 206 rĩ, arutwo acio hihi background yao, acio matiarĩ Gen Z, na acio hihi mĩikarĩre yao yarĩ tofauti hanini, na nĩ ũngĩamerire maũndũ ona ũmere maũndũ mamwe tarĩ command. No ũmũthĩ ũyũ tũrarivu na generation ĩretwo Gen Z. Na Gen Z maratũra ihinda rĩa information. Andũ aya marĩ na sources nyingĩ mũno cia information, na mũndũ ũkwaga kũmũthikĩrĩria nĩ ekuona tarĩ kũmũigino ũramũigino, na koguo nake ndangĩkũhe kanya ga gũgũthikĩrĩria. Koguo niĩ kĩrĩa kĩnene ingiuga, Mbona Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ as NIBS Technical College, wĩra ũrĩa mũnene tũkoretwo tũgĩka, ona rĩrĩa tũreka retooling ya arutani aitũ rĩ, rĩrĩa tũramarehera ũhoro wa professional development rĩ, focus nene ĩkoragwo rĩrĩ gũthikĩrĩria mũrutwo ũcio. Gũthikĩrĩria nĩ kwega mũno, thengiũ mũno, Njenga. Ndĩrenda twarĩrie mũndũ ũtarĩ waigua NIBS, mũndũ wakuona rita rĩa mbere. Technical college nĩ kuga atĩa? Thengio mũno. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, technical college, na mũno nyambĩrĩrie ũhoro wa NIBS Technical College. NIBS Technical College nĩ thukuru wambĩrĩirio nĩ the late Lizi Wanyoike kumagia mwaka wa 2000 to year 2000. Na koguo thukuru ũcio rĩu wĩna mĩaka 25, na mĩaka ĩno 25 rĩ, tũtingiuga we are taking pride na mĩaka 25, tondũ nĩ 25, no makĩria nĩ maciaro marĩa moimĩte mũtĩ ũcio wĩtagwo NIBS Technical College. Na njuge ta thukuru kuma kĩambĩrĩria gitũ na ũrĩa ithuĩ tũĩkaine nĩ holistic training. Na holistic training nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrutwo to skills ciki egũka NIBS Technical College oime nacio, no kĩndũ gĩtagwo values, kĩndũ gĩtagwo character, tondũ ĩyo nĩyo ĩmĩkaga mũndũ. Na niĩ no njuge arutwo arĩa othe magereire moko-inĩ maitũ rĩ, tiga ũrĩa ũngĩenda gwĩte rĩ, gũtirĩ kanya atarĩ ona ga kũhota gũkorwo akĩgacĩrithia mĩtugo yake, na kanya ga kũmenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũmũthĩ ũyũ rĩ, employer ndararora tu o mũndũ ũngĩhota gwĩka, no nĩ arenda kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egwĩka ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa mũnene mũno ithuĩ NIBS Technical College ĩtũsetaga apart kuma any other tertiary training institution. Of course nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ, Kamau, ta ũhoro wa investment itũ, ũhoro ũkoniĩ arutani, kũ make sure atĩ tũrĩ na arutani marĩ na dual training, mena industry experience na nĩ marĩ na pedagogy. Pedagogy nĩ teaching method. Na hihi mũndũ ũratwĩrorera no arigwo atĩrĩrĩ, ũtarĩ mwarimũ, pedagogy nĩkĩ kana teaching method bata wayo nĩkĩ? Arutwo aingĩ arĩa mararĩkia form 4 rĩ, makoragwo mathomithĩtio nĩ arutani arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ TSC, arĩa mathiĩte thukuru cia ũrutani na magabundithio. Mũrutwo ũyũ angĩcoka graduate oke college akore mũndũ ũtarahota kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ different kana nĩ kũrĩ teaching methods itiganĩte iria ingĩtũma mũrutwo ahote kũnyita na ahote gũ practice ũrĩa arathoma. Nĩ kũrĩ arutwo twĩtaga time takers. Arutwo arĩa metagwo time takers rĩ, ti kuga nĩ akĩgu. Aca. No mũrutwo ũyũ rĩ, rĩngĩ nĩ akoragwo, no tũmũgerekanirie na cuma. Cuma nĩ ikaraga ĩgĩkahiũha, no yahiũha nĩ ikaraga ĩgĩka lose ũrugarĩ ũrĩa yanyita. No mũtĩ ũngĩ ũngĩikia riko wakanaga, no naguo waũruta ũkahora. Nĩ kũrĩ arutwo mahana ũguo. Mũrutwo ũyũ nĩ akua kahinda agĩkanyita, no anyita ũndũ ũcio ũtũraga Wamũingĩra. meciria-inĩ make. As NIBS Technical College nĩ tũĩ to nginya arutwo arĩa othe maroka NIBS Technical College makorwo marĩ na A, no mwathani ũrĩa arĩ o kaũndũ amahete, na nĩkĩo arutani aitũ tũ investaga mũno kũ make sure atĩ nĩ mara understand mũrutwo ũcio kuma level ĩrĩa arĩ na ũrĩa mangĩmũhota kũmũ uplift. Now njũke ũhoro wa technical courses. Andũ aingĩ nĩ moereire na ngona thukuru nyingĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, o mũndũ okĩra rĩ, and especially private colleges rĩ, mũndũ akoiga technical, technical training, technical training, na aciari mageciria atĩrĩrĩ, tondũ thukuru ũrĩa nĩ ũretwo technical training rĩ, thukuru ũrĩa onaniĩ nĩ ngũ benefit na nĩ kũrathomwo kothi cia moko, tondũ ũguo nĩguo aciari mataũkagĩrwo atĩ kothi cia moko. No nyende kuga atĩrĩrĩ, thukuru kuga thukuru is a technical training institute ti rĩtwa, Aca. but is nĩ ũrĩa mũreka kũu thĩiniĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩa mũrathomithania kũu na indo iria mwĩ nacio. Correct. Na rĩmwe nĩ njũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũigua thukuru nĩ wahingũra branches 10 kana 20 rĩ, nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, gĩthomo, na nĩ njugaga gĩthomo ti ta marigũ. Marigũ ũmũthĩ ũyũ ingĩigua customer aingĩ akwa me Gĩthũrai-inĩ kũrĩ na kĩũngano kĩnene rĩ, nĩ ngũkua na ndĩmatware harĩa na magũrwo. No gĩthomo rĩ, gĩthomo nĩ kĩndũ, nĩ ũndũ mũgima na nĩ ũndũ wendaga kũbacĩrĩrwo mũno. Rĩrĩa tũkuga for example technical training rĩ, ta rĩu tũgĩthomithia kothi ya media rĩ, nĩyo journalism and media studies rĩ, studio ĩrĩa ĩ NIBS Technical College kũrĩa Thika Road campus rĩ, investment ĩyo is almost 20 million. Na koguo rĩ, ndũngĩhota ũnjĩre atĩrĩ nĩ tũgũthiĩ ningĩ hangĩ tũigĩrĩre 20 million, tũthiĩ hangĩ tũigĩrĩre 20 million, tondũ no nginya ũcoke onawe wĩ investor rĩ, ũrore rate of return on capital invested. Na koguo rĩ, ũhoro wa technical courses rĩ, nĩ ũhoro wa kũbundithia arutwo kothi cia moko. Nĩguo. Mũndũ ũcio nĩ ekũhota gwĩka ũndũ ũrĩa athoma. Ũndũ ũrĩa athomire. Wakorwo nĩ ũhoro wa kũruga rĩ, niĩ ndathiĩ mũkawa-inĩ rĩ, ndinathiĩ gũtrainwo rĩngĩ ũrĩa ngũthiĩ kitchen nĩgetha hihi thondeke international cuisine, thondeke local cuisine. Icio nĩ menu iria local kana menu international, kana akorwo nĩ service, akorwo ndathiĩ bar na hihi mũndũ nĩ oka nĩ arenda cocktail, either mocktail kana cocktail, maũndũ maya nĩ bundithĩtio thukuru kũrĩa ndarĩ. Koguo rĩ, na akorwo nĩ kothi, akorwo nĩ kothi ta cia, akorwo tũraria ũhoro wa kothi ta kothi cia journalism, akorwo nĩ kothi cia computer, angĩkorwo nĩ kothi cia engineering, electrical and electronics engineering, ũhoro wa kwaria ũhoro wa automotive engineering, nĩ ũhoro wĩna bata mũno. Nĩguo na gũthomithio ti na kanua tu. Gũthomithio ti nginya na kanua. Kuonio na ciĩko. Na kũhe rĩrĩ ũhoro wa gũ transfer skills kuma kũrĩ ũrĩa ũragũthomithia kũrĩ ũrĩa ũrathoma rĩ, tugaga kũ manipulate, manipulating a gadget. Ndũngĩnjĩra atĩ niĩ ndathiĩ gũthoma media no ndikahutia microphone. Kana camera. Akorwo nĩ editing, ndigathiĩ na njĩke, ndigathiĩ editing studios na hote kũ-edit kĩndũ nyone. Noguo ithuĩ nĩguo twĩtĩkĩtie NIBS Technical College, atĩ mũrutwo no nginyagia eke na moko, you practice, nĩgetha ũhote kũnyita. Ũngĩrora Njenga, mũtaratara wa gĩthomo rĩu nĩ ũcenjetie. Ngwĩciria tũrorete 844 cia mũico nĩ kuma iroima. Nĩguo. Cia KCSE ya mũico nĩ next year. Nĩguo. Na andũ aya marĩkagia form 4 nĩo muoyaga. Nĩguo. Na rĩu kwĩna gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Nĩguo. Itaramenya hihi mũrĩ ta NIBS Technical College mũcenjetie atĩa na inyuĩ kwamũkĩra arutwo aya arĩa megũkorwo magĩũka na mũtaratara ũngĩ wa gĩthomo tiga ũtũmenyerete wa 844? Thank you. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Kamau, rĩrĩa thirikari yarehire gĩthomo kĩu gĩa CBC rĩ, competence based curriculum, na nĩyo rĩu minister ara clarify ĩrĩa areta competence based education, no marahũthĩra a competence based curriculum. Curriculum ĩno yamuvire kuma kĩrĩa gĩetagwo knowledge based curriculum, curriculum ĩrĩa yathomithagia ũgĩ, mũrutwo nĩoĩ mũno mũno mũno. Na ingĩheana mũhiano ũrĩa mũciari ekũnyita rĩ, ta rĩu rĩrĩa mũrutwo athiĩ gũthomera driving rĩ, nĩ athomithagio traffic rules, nĩ athomithagio na town board, ũkonio ngari ĩtwaragwo ũguo, na mũndũ no ahote kwerethera mũno, no mũndũ ũcio no ime hau anengerwo mũtoka atware. Gũtwara mũtoka nĩkuo the skill part, tondũ ĩno ĩngĩ nĩ theory. Na kwoguo rĩ, ĩno nĩ knowledge wĩnayo ya driving, no ndũrĩ na skill. Skill nĩ gũtwarithia, Nĩ gwĩka rĩu kũhota ũndũ ũcio. kũrĩra mũtino, kũhota gũkorwo na kĩndũ ta ethics, atĩ nĩ ũkũrũgama traffic lights-inĩ. Ĩyo rĩu nĩyo skill. Na kwoguo curriculum ĩno ya CBC rĩ, aim yayo rĩ nĩ competencies, na nĩkĩo maragia ũhoro wa the seven competencies in CBC curriculum. Naguo woka college rĩ, tũkoima CBC tũgoka kĩndũ gĩtagwo CBET, CBET, CBET. Na CBET, CBET nĩ rĩrĩ, competence based education and training, competence based education and training. Training. Na ĩno nayo rĩ, tũkiuga tũrageria kũrĩra rĩrĩ, mũrutwo gũthoma nĩgetha ahote gũcokia ciũria cia kĩgeranio, no makĩria mũrutwo gũthoma agĩe na knowledge, no knowledge ĩyo ame move ĩtuĩke application knowledge, atĩ nĩ ekũhota. Na nĩkĩo mũno ũngĩrora rĩ, nĩ tũra encourage mũno kĩndũ gĩtagwo community service learning. Community service learning nĩ rĩrĩ, ũ apply ũgĩ ũrĩa wathoma kĩrathi rĩ, ũthiĩ ũ apply kwa identify challenges iria ciĩkuo kũrĩa nja within the society, ũhote gũsolve na knowledge ĩrĩa ũthomete. Ngĩrora rĩ, TVET institutions nĩ mara-adopt curriculum ya competence based education and training through body ya thirikari ya under ministry ya gĩthomo ĩretwo CDAC. Now kĩrĩa tũrathomithia nĩ rĩrĩ, mũrutwo ka ambĩrĩria gũthoma, for example, ũrenda gũthiĩ nginya diploma rĩ, diploma ĩkaikwĩtwo ĩgetwo level 6, nake mũrutwo akambĩrĩria gũkũ thĩ. Mũrutwo wauma form 4 rĩ, agoka akambĩrĩria kĩndũ twĩtaga level 4. Level 4 nĩyo craft certificate, is more of artisan. Mũrutwo ũyũ agathoma, akorwo ka gũthoma kothi cia culinary arts rĩ, akamba agathoma maũndũ very practical, na nĩgetha ũgĩkinya level 6 ũtuĩke supervisor rĩ, ũra supervise maũndũ marĩa ũra understand. One, Na rĩu akorwo nĩ assessment methods rĩ, tũkoima examination tũgaciĩta assessment. Tũgatiga kuga ũhoro wa exam to, because examinations nĩ iria twakramaga Kamau rĩrĩa ithuĩ twathomaga nawe. Gũkramu, ũgakramu, ũkaroka kĩgeranio, ũkambĩrĩria gwĩka ũguo, mwarimũ atanakũne karatathi ũkandĩka, ũkandĩka ndũkariganĩrwo. No rĩu rĩ, tumĩte tũgoka kĩndũ gĩtagwo assessment, na assessment imwe twĩ nacio nĩ tũra assess arutwo even with a checklist, ũkamũ assess verbally kana ũka assess by observation, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kamera, kamera ĩno ndĩrenda wĩke 1 2 3, ũgatik kana mũrutwo ũyũ nĩ understand, tondũ to nginya andĩke nĩgetha ũmenye nĩ understand. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aciari na magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno rĩ, na niĩ ndikũhũra thukuru iria ciĩkuo cia thirikari, tondũ ũguo nĩguo wĩra wa thirikari itũ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya othe nĩ tuongania twatwara thukuru icio rĩ, na twaga kũrũmĩrĩria mbeca rĩ, na kĩrĩa tũrenda kũmathomithia nĩ kothi cia moko, ũndũ wa gwĩka, akorwo mũrutwo athiĩ gũthoma plumbing rĩ, anengerwo baibũ cia kũigana cia kũrenga, akorwo nĩ baibũ cia PPR, anengerwo baibũ cia PPR cia kũigana, nĩgetha akorwo areka, for example, water reticulation rĩ, nĩ ekũmenya baibũ ici nyitithanagio, sockets ici nyitithanagia atĩa. No ndũngĩkũnja karatathi wĩ mwarimũ wĩre mũrutwo atĩ baibũ yohanagio ũũ na nĩ karatathi. Macio nĩmo mathĩna marĩa manene, na niĩ no nyende kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, employer ndarakĩa kũrĩa mwana athomeire, atĩ nĩ gwa thirikari kana nĩ kĩ. Employer arakĩa atĩrĩrĩ, ndoka na Kamau na Njenga gwĩka interview rĩ, who is better than the other? No cio nĩwe ũkuona wĩra. Na kwoguo rĩ, rĩrĩa niĩ nguga ũhoro na nga vouch for NIBS Technical College, nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo practicals, na arutwo arĩa maratwĩrorera no ma bear witness rĩ, ĩyo nĩyo we are at the forefront ku make sure whichever career woka, whichever career woka guthomera, as long as that career has a practice part, no nginyagia na ithuĩ akorwo he kĩndũ kĩmwe curriculum ĩno rĩu njerũ ĩno tũreta competence based curriculum, ĩnayo kĩndũ kĩmwe kĩretwo POEs, portfolio of evidence. No nginya ũige evidence ya ũrĩa wĩkĩte. Na kwoguo rĩ, wakorwo nĩ kothi cia electrical rĩ, those circuits no nginya wĩke, tũhũre mbica wega, tuoe video na tũige, nĩgetha external assessor oka rĩ, nĩ tũgũkuonia. No niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mũciari, na hihi mũciari ũyũ rĩngĩ ti ũhoti bwana Kamau agĩte, na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona arutwo ta rĩu, ona arĩa marĩ Liz Wanyuika Preparatory School, tondũ nĩ kũndũ ngĩtindaga rĩ, aciari acio amwe ona mwaria nao na thimũ rĩ, no ũkaigua mũciari ũcio nĩ karũni etereire handũ, no aracarĩria mwana gĩthomo kĩega. No rĩngĩ nĩ tũthiaga twakinya colleges rĩ, tũgeciria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twatiga hihi harĩa foundational level, na mũrutwo no athomere o kũndũ guothe. Niĩ no ngwĩre mũciari atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ employer ndarandĩka mũndũ nĩgetha akamũtrain rĩngĩ, arandĩka mũndũ nĩgetha ahote kũ provide solution, nayo biacara ĩrĩa yone baida. Otherwise, training nĩ wega wĩ mũciari wĩyũri, na angĩkorwo mwathani nĩ akũhete ũhoti ona mũnini rĩ, call ũka NIBS Technical College. Niĩ njugaga atĩ akorwo nĩ marĩhi rĩ, we will walk with you slowly nginyagia akorwo nĩ mbia ciaku ũspreadaga within those 3 months cia tamu ĩmwe rĩ, waiga mweri wa mbere ngũrĩha ũũ, mweri wa kerĩ ngũrĩha ũũ, mweri wa gatatũ ngũrĩha ũũ, mwana nĩ agũthoma na athome gĩthomo kĩna ũgacĩru. Good. Nĩ ndona NIBS nĩ mwĩkagĩrĩra mũno ũhoro wa practicals, tondũ kothi ici nĩ gwĩka ũndũ ũcio na kuona ũrĩa wĩkagwo. Hena ngerekano waheana ndaigua gũtheka, atĩ mĩberethi ndũngĩkũnja kũnja karatathi wĩre mwana atĩ mĩberethi ĩngĩranagio. Nĩ ũkorwo na mũberethi ũcio hau. Ũguo nĩ kuga NIBS Technical College indo ici ciothe mwĩna cio. Ciĩkuo. Ciĩkuo biũ biũ biũ. Ti kũgeria Na mũrageria. Ti kũgeria, na njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ thukuru ndũngĩtiria mĩaka 25, na ithuĩ kĩrĩa gĩtũmĩte twĩtirie nĩ rĩrĩ, nĩ value atĩ mũciari nĩ ekuga atĩrĩrĩ, haha nĩ njũĩ ng'ania wanathomera, nĩ njũĩ ng'ania wanathomera, na nĩkĩo ndĩna confidence ona niĩ kũrehe Hena mwana ũndũ ũngĩ wakwa. Alan Njenga woiga atĩ hũra hũra thimũ ĩrĩkũ, hũra thimũ kũ, ũka kũ, mũcerie gũka kũ, ekũmũruta nako? Thengio mũno NIBS bwana Technical. Kamau. Njuge namba itũ ya thimũ nĩ 0 111 030 100, 0 111 030 100, na mũndũ no atũtũmĩre message ya WhatsApp namba-inĩ ya 0722 547 746. Tacokera ĩyo. 0722 547 746. Ĩ mũroyana rĩ? Tũkoragwo na intakes inya thĩinĩ wa mwaka. January ĩyo nĩ thiru, March nĩ tũkoragwo na intake ya June, na rĩu tũrĩ na intake ya September. Arutwo nĩ makoretwo magĩũka, aciari makoria ciũria nyingĩ, no mũthenya wa kũingĩra nĩ mweri 24. Mweri 24. Mweri 24, mweri ũyũ wa kenda. Nĩguo, Njenga. No tondũ mũndũ ndagoka kwĩyandĩkithia mũthenya ũcio rĩ, all through hũra thimũ ũcoke ũke. Na Bwana Kamau, njugaga ũhoro wa gũka kwa mũciari tondũ rĩrĩ na haha nĩ emphasizaga mũno, na rĩngĩ nĩ nyonaga aciari makĩkua ũhoro ũyũ no hũthũ, no mũciari agacokaga kũmenya rĩrĩa oire mbeca ciake ekĩra kũu rĩ, rĩrĩa tũgũka haha kwaria rĩ, no gĩtĩ gĩkĩ no gĩgũikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ marĩ na cukuru na arie mũciari atuĩke confused. No nĩgetha ũkorwo na clarity ũkĩ-enroll mwana waku rĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nguo nĩ twĩkaga window shopping rĩ, angĩkorwo thimũ ta ici no tũgwĩka window shopping, ngathiĩ Nairobi, ngarora nduka ĩno, ngarora ĩrĩa, ngarora ĩrĩa, nguo ngarora, ngĩgatua itua ngũgũra ĩno rĩ, kota ngĩũka cukuru uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mwana wakwa eke fashion design, ũkoiga ndĩrenda ndwarwo kũu Njenga oigaga ũhoro waku. Ũke workshop itũ wone arutwo arĩa mara train, you can ask any question. Ũthiĩ media, ũthiĩ akorwo nĩ hospitality, ũthiĩ computer labs citũ, ũthiĩ automotive workshops, ũthiĩ electrical workshops, ũthiũrũrũke NIBS Technical College guothe, nĩgetha ũgĩtua itua rĩ, ũtue itua ndatwara mwana wakwa NIBS Technical College tondũ ndĩna ma ũguo mararia ũhoro waguo nĩ ũndũ makũhota Na gwĩka. Nganjega nĩ ta tũreciria ũndũ ũmwe, tondũ gũthiaga gũkũria kana nĩ mũhingũragĩra aciari thukuru maingĩre kũu guothe, mũndũ ona kũrĩa ciana irĩkomaga, kũrĩa irio cia kũrĩa iroima, ona acemani na mwarimũ ũrĩa ũkorwo na agĩthomithia mwana wake. In fact, tũthiaga even beyond. Akorwo mũciari oka ihinda rĩrĩa ciana iraheo, arutwo mararĩa lunch rĩ, tũkera mũciari ikara thĩ onawe rĩa lunch. Rĩa. Ingĩra hostels icio, Megũkoma ona gũkũ. cubicles iria arutwo, mwarutwo ũcio ũrandehera agũka gũkoma. Tondũ rĩrĩ, wĩ mũciari angĩkorwo, na nĩguo njugaga, angĩkorwo ũkĩgũra gĩthaka no nginya wonio itoka nĩgetha ũrĩhe rĩ, ũkĩgũra mbũri no nginya ũrĩenda kũhingũra magego wone kana ĩna magego, tondũ ĩkĩrĩgũra mbũri ĩtangĩrĩa rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũhoro wa gĩthomo tũhũthagĩrĩria tũkararia? Na ũyũ nĩ ũhoro ũkoniĩ mwana waku. Na ũndũ ũngĩ, Bwana Kamau, wĩ bata nĩ atĩ na aciari manyite wega, tondũ tũratũra ihinda tũrĩrĩtio nĩ ciana mũno, na tũrarĩrio nĩ ciana tondũ rĩrĩ, thukuru no thukuru tu rĩtwa, na ndanaigua andũ aingĩ mũno makĩaria ũhoro wa guidance and counseling as a marketing gimmick. Niĩ no nyende mũndũ oke NIBS Technical College one bairo iria twĩtaga intakes cia arutwo arĩa marathiĩ gũ seek counseling services, tondũ kĩndũ gĩtagwo psychosocial support mũrutwo agĩthoma nĩ kĩndũ kĩbata mũno. Tũratũra ihinda arutwo marĩ na mathĩna maingĩ mũno ma meciria nĩ tondũ wa backgrounds iria maroima. Rĩngĩ maroima dysfunctional families, rĩngĩ mũrutwo ũyũ nĩ atũraga na drugs arĩ mũnini, na maũndũ maingĩ marĩ gũkũ nja, ũhoro wa maũndũ makaritũha mũno, mĩtũrĩre ĩkaritũha na ĩkagia ciana citũ mũno meciria. As NIBS Technical College, focus itũ nĩ kũ make sure that nĩ twahe mũrutwo ũcio psychosocial support ena counseling, guidance and counseling, continuous guidance and counseling. Na ũrĩa twĩkĩte, Bwana Kamau, tondũ nĩ tũĩ arutwo aya amwe no mage gũ-volunteer gũka gũtũhe information rĩ, nĩ tũrĩ andũ twĩtaga peer counselors. Peer counselors nĩ arutwo tukama train magatuĩka counselors, not counselors professional, no nĩ makũhota kũrora mũrutwo na makona mũrutwo ũyũ rĩ arĩ na gathĩna, why would I not encourage him or her athiĩ seek counseling services? Na by so doing, then tũgeta arutwo hamwe gĩkundi, makarĩrio, makerwo mandĩke secretary challenges iria maragerera. Kuma haha rĩ, counselor nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra, akamenya Njenga nĩ oigire mathĩna marĩa akoretwo namo, na nĩgetha tweheria mathĩna mau psychological rĩ, tũgatiga meciria mega ma kũhota kũdepositwo knowledge. Na nĩkĩo graduates ya NIBS Technical College, for sure majority of them nĩ ũkuona nĩ mehotete gwĩkũrana na andũ aingĩ mara graduate kuma mathukuru. Good. Ndamenya gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ndute mwana kilomita nyingĩ mũno ndĩmũrehe athomere NIBS. Nĩguo, Bwana Kamau. Ndiakĩigua NIBS nĩ thukuru wa mwanya mũno, Njenga. Rĩu nĩ kothi ta irĩkũ ũguo hihi mwĩnacio kũrĩa NIBS, nĩgetha mũciari akĩoha thabarĩ rĩ anjie gwĩciria ĩ kothi ĩyo ĩrirwo rĩ nĩyo ĩ kana nĩ ĩno ĩngĩ? Thengio mũno. No njuge atĩrĩrĩ, kothi citũ nĩ nyingĩ na nĩ ngũcigweta. Nĩ kũrĩ na kothi cia business, ta business management and administration, twĩna kothi ta procurement, Twĩna kothi ta community development and social work. Twĩna kothi ta secretarial studies. Nĩ tũrĩ na kothi cia engineering ta automotive engineering, ĩyo nĩyo motor vehicle mechanics. Tũrĩ na electrical and electronics engineering, na no tũrĩ na kothi ya plumbing, ĩyo nĩ kothi ĩno ici cia mĩberethi. Thĩinĩ wa hospitality department nĩ tũrĩ na kothi ya catering and accommodation, na noyo food and beverage. Ũcio nĩ ũhoro wothe wa kũruga na ũhoro wa service, ũhoro wa housekeeping. Na o department-inĩ ĩyo nĩ tũrĩ na kothi ya tours and travel. Cio nĩ ũhoro wa gũthomithia arutwo arĩa magũthiĩ kũruta wĩra makambuni ma tours. Nĩ tũrĩ na kothi ya IT, nĩ tũrĩ na computer science, nĩ tũrĩ na ICT, nĩyo information communication technology, na nĩ tũrĩ na ICT technician. Na no nyende kuga ũmũthĩ ũyũ, bwana Kamau, nĩ ũrona kĩndũ kĩretwo AI. AI, na andũ makona hihi teroka kũ replace mawĩra marĩa mararuta, no nĩ harĩ party ĩmwe ĩretwo atĩrĩrĩ AI prompter. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahe command AI ĩyo, tondũ AI ndĩkaga ũndũ na ũguo na atĩ oro ũguo. Ta rĩu AI ũngĩmĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda mbica ya mũrũthi ũteng'eretie kanyau, no nĩ ũgũcora. No ũngĩmĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mbica ya mũrũthi ũteng'eretie kanyau, kanyau gakĩhota na they are in a jungle, mbica ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ different, meaning command iria AI ĩraheo rĩ, ciĩna bata mũno nĩgetha AI ĩtuĩke ĩkorwo ĩrĩ na bata mawĩra-inĩ na ĩteithie even kambuni. No tũrĩ na kothi ingĩ ta journalism and media studies, na ndigwĩciria, bwana Kamau, na no njuge ũguo with confidence, harĩ thukuru ĩngĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ĩngĩcinda NIBS Technical College at diploma level gũturĩini kothi cia media, tondũ wĩrutĩri witũ na arutwo na arutani arĩa makoretwo magĩthomithia kothi ĩno rĩ, for sure, na arĩa maratwĩrorera, I would want you to test our people, tondũ we know what we are doing. If I look at the investment there na equipment iria arutwo aya marahũthĩra nĩgetha macoke gũka industry rĩ, for sure nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũra understand nĩkĩ areka. Inyuĩ NIBS, Njenga, ngũrie rĩ, hihi nĩ mũheagwo capitation? Ithuĩ tũtiheagwo capitation nĩ thirikari, no nĩ tũgeretie mũno tũkarehe organizations several iria ihotete gũteithĩrĩria arutwo aitũ. Nĩ tũheagwo rũni rwa HELB kothi-inĩ cia CPA, that is accounting courses. Arutwo aitũ nĩ maaccessaga rũni rwa HELB. CDF has come in handy. Many MPs, na mũno mũno gũkũ Central Kenya, nĩ makoretwo masupportete NIBS Technical College na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ tũrĩ organization ĩngĩ ĩtagwo Chansen. Chansen ĩheaga arutwo rũni, nake mũrutwo ũyũ arĩkia gũthoma rĩ, akanjĩrĩria kũrĩha rũni rũu. Koguo hena agreement makoragwo mandĩkanĩire na mũrutwo ũcio na aciari ake, guardians ake, na koguo nĩ tũrĩ na support nyingĩ mũno. Above that, as NIBS Technical College, tugaga nĩ tũrĩ multiple payment plans, tondũ rĩrĩ, mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa Gĩthũngũri rĩ, rĩngĩ endagia iria rĩake, akenderia mũndũ wa mũithikiri hau kana mũndũ wa nduthi, na koguo mbeca ciake no age gũciona hamwe, na koguo o ũrĩa arathiĩ agĩcionaga nĩ twĩtĩkagĩra. Nĩ kũrĩ aciari angĩ ta kũrĩa nyumĩte Gatũndũ South, nĩ kwa macani, na kũrĩa kũngĩ macani makũragio kũrĩa Mũrang'a, aciari aya rĩngĩ monaga bonus. Mũciari angĩkorwo nĩ areka commitment, na rĩrĩa bonus kana mini bonus yoka nĩ ararĩha rĩ, aciari ta acio nĩ tũgĩaga na agreement nao. Na koguo niĩ no njuge as NIBS Technical College rĩ, nĩ college is a premium institution, college ya kifahari, no college ya kifahari ĩreheirwo we mũciari we ũrona hihi ta level yaku ta ũrĩa harĩa thĩ, tũkahota gũkũinua na gũcokia riri mũciĩ waku. Haya, tũkĩrĩkia kĩa mũico, Arani Njenga, ngwenda tũrore rĩrĩ, mũrutwo na mũrutani rĩ, tũkũmĩta atĩa? Tondũ kũngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũrutani ũmwe kana mwarimũ ũmwe ena ciana nyingĩ, ciana ta 50. Attention yanyu ĩkorwo ĩhana atĩa ya mũrutwo na mũrutani? Rĩrĩa, bwana Kamau, ngwarĩtie ũhoro wa competence based education and training rĩ, competence based education and training rĩ, tumaga gũthomithia mwarimũ arĩ harĩa mbere arorete arutwo, tukarehe arutwo in smaller groups, ũkaiga arutwo tũtutu tũtutu, na nigetha rĩrĩ mũrutwo ũcio hote rĩrĩa tũrauga atĩ nĩ tũrenda kũ develop kĩndũ ta communication and collaboration, mũrutwo agĩe ũyũ agĩe na competence ya communication and collaboration rĩ, maracollaborate, mararia na ũyũ ũngĩ mang'ethanĩire nake, nake mwarimũ nĩ instructor kana trainer nĩ arathiũrũrũka akĩonaga atĩrĩrĩ, concept ĩno nengerire arutwo aya rĩ, ngĩhũthĩra teaching method ĩno rĩ. Nĩ marahota gwĩka ũrĩa tũrathoma na nĩ marahota kũ discuss tondũ ũhoro wa problem solving rĩ, no yũkire nĩ tondũ wĩna challenge, ũgeciria wĩna critical thinking and problem solving. Tũtutu tũnini tũnini tũnini. Na koguo kĩrathi kĩu rĩ, tũka make sure gĩtirĩ na arutwo aingĩ, nĩgetha mwarimũ ahote kũgĩa na interaction njega na ahote gũkinyĩra o mũrutwo, o mũrutwo, o mũrutwo. Niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ngũrani na arutwo acio maranyitwo othe hamwe, makerwo tondũ nĩ twamũnengera capitation rĩ, thiĩi mũgathome. Rĩu mũrutwo nake rĩ, ndũĩ ona rĩmwe, bwana Kamau, ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ, ndũĩ no mũndũ, mwarimũ ndũĩ no mũndũ arĩ ena limited abilities, koguo no ahotire o gwĩka o ũrĩa tu angĩtoria ũrĩa within that angĩtoria, time. Nĩguo. Na koguo nĩkĩo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩaria ũhoro wa NIBS Technical College rĩ, na nĩguo nĩkĩo ndĩrauga mũciari niĩ no nyende oke eyonere we mwenyewe rĩ, nĩ atĩ mũrutwo akĩrĩkia investment ĩyo yaku mũciari, ona wendetie kagombe gaku, Nĩ nĩ Njenga ndagagũcokerera hau na mũtigoka kũgayana thamuni hau, kana oke ũtuĩke ndũkarĩa kanyamũ karĩa kanini agũtigĩire na thayũ. Thengio, Njenga. Ĩĩ. Wĩna ũndũ wa mũico ũngiuga kwa ndagĩka 1 tu? Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, bwana Kamau, nĩũĩ passion yakwa harĩ gĩthomo kĩa mwana wa mwanake. Nĩ ĩroneka. Na nĩ ngwenda kwarĩria athuri ta niĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthũngũ oigire "monkey see, monkey do", mũthũngũ aminaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ tũrĩ arũme tũreka rĩ, nĩguo kũhota kũ-inspire ciana citũ cia anake. Na rĩrĩa tũkũrora, tũgathiĩ makanitha-inĩ, tũkona rĩrĩa andũ metwo harĩa mbere, rĩrĩa andũ maratĩka activities kanitha-inĩ, mũndũ mũrũme ndarĩ handũ onekaga. Mathĩna macio marambĩrĩria na niĩ nawe mũthuri ũranjĩndorera. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, tũngĩenda kũ uplift mwana wa mwanake, ekei ithuĩ tũkorwo arĩ forefront, na nĩgetha ciana citũ cia anake ciĩrute na ithuĩ tũrĩ arũme atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera. As NIBS Technical College, tũmobilizĩte arimũ othe arĩa arũme na tũkamobilize anake, tũgakoragwo na kĩndũ twĩtaga men conference, nĩgetha tũhote kũ-empower mwana wa mwanake ahote kwĩrũgamĩrĩra na gwĩtiria nditi cia mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Aya, good. He mũndũ ũmwe tu woria rĩrĩ. Ara nĩ Njenga, cokera namba ĩyo ya WhatsApp. Thengio mũno. Ngwenda gũcokera ciĩ cierĩ, njuge namba citũ nĩ 0 111 030 100, nayo namba ya WhatsApp nĩ 0722 547 746. Bwana Kamau, ndekie na kuga atĩrĩrĩ, campus itũ, main campus, ĩrĩ Rũirũ. Twĩna campus gũkũ Nairobi, nyũmba ĩtagwo Agro House, ngoroba ya gatatũ. Nĩ tũrĩ campus ĩngĩ kũrĩa Ongata Rongai, na campus ya Rũirũ na Ongata Rongai nĩ gwaka twakĩte mũgũnda-inĩ witũ. The only rented space nĩ ĩno ĩrĩ Nairobi, na kothi iria twĩ nacio hau nĩ kothi ta 5, o kothi nini iria tũngĩhota gũtrainĩra Haya, kũu. Thengi mũno, Harani Njenga kuma NIBS Technical College. Reke tũkinyie hau nĩgetha tabarĩra ya kĩmũrĩ nayo ĩingĩre. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Gĩthĩnji, harĩ o gũkũ ndathiĩte.